Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera muthigi wa ruriri. Ni mahinda mangi maria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya mathaga maitu. Uririkane haha ni haria tukoragwo tukirehe andu aria merutire ni undu wa kugacirithia miturire ya aria angi. Na muthenya wa umuthi turi na mundu wa mwanya. Ica ikuhi thirikari na bururi undu umwe na muingi wa kaunti wa Nyeri ni marakorirwo makihurukia gavana wa kaunti iyo wa gatatu Wahome wa Gakuru kumana na mutino wa barabara. Ica ikuhi andu 12 marakua kugerera mutino wa bara mwena wa Salga. Hihi kihonia kingiumana naku? Tukorwo tukinyitanira na Edward Gitonga ni muikarĩri gĩtĩ wa Speed Governors and Road Safety Association of Kenya agĩtũtarĩria maũndũ maya mothe. Ngatho cia mwanya mũno chairman nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku na gũtũhe mahinda maku. Nĩ wega mũno. Na hihi mũndũ no ambĩrĩrie na kwĩyũria Gitonga ũyũ rĩ, Gitonga nũ? Mbere nĩ nguga kũrĩa ndaciarĩirwo. Ndaciarĩirwo kũrĩa Nyĩrĩ, itũra rĩtagwo Ihũrũrũ. Twaciarĩtwo tũrĩ atandatũ. Ngĩthomera kũu ta ciana iria ingĩ, cukuru yetagwo Kĩhingo Primary School. Ngĩcoka ngĩthiĩ high school Kĩmathi Secondary School, na ngĩthoma na ngĩhĩtũka. No rĩu nĩ ũndũ aciari akwa matiarĩ na hinya mahinda macio, kwarĩ kũritũ mũno nĩ ũndũ nĩ ndaqualified gũthiĩ high school form 5 na form 6, no ndionire kanya nĩ ũndũ wa mbeca. Gĩthomo gĩakwa gĩkĩhiana ta kĩamba gĩakinya hau. Kĩaringa ihiga. Ĩĩ, nĩ ũndũ ng'ombe iria ciakĩrĩ ho nĩ ciendetio igathira. Gũtiarĩ ĩngĩ ĩngĩagũtwarire form 5? Gũtirĩ ng'ombe ĩngĩ ĩngĩonekire ya gũkĩndwara form 5. Kuma hau ndambĩrĩirio ciĩmbarũa ta andũ arĩa angĩ, ngĩkorwo nĩ ndĩraruta wĩra wa ciĩmbarũa cia mĩako, na nĩ ndathũkũmire mataũni maingĩ. Nĩ ndathũkũmire Garissa, ngĩthũkũma kũndũ ta Nyĩrĩ, nĩ thũkũmĩte Naivasha. Ndĩkĩrĩ o mũndũ wa moko wa gũteithĩrĩria mabundi. Ndĩ secondary nĩ ndarĩ na kĩheo kĩmwe kĩonekaga kiumĩrĩte wega mũno gĩa gũthaka mũbira wa moko, volleyball. Volleyball. Hĩndĩ ĩrĩa ndathakaga mũbira ũcio rĩ, timu ĩmwe ya Kenya Power ĩgĩũka kũrĩa gwitũ Ihũrũrũ na magĩtũhe challenge, marenda mathake marĩ ithuĩ tũrĩ atandatũ na o erĩ. Twathaka raundi ya mbere magĩtũhũra, no thĩinĩ wakwa ngĩigua njiguithĩtio ũndũ ũyũ ndũnathiĩ wega. Ngĩmera magũkorwo marĩ erĩ na ithuĩ erĩ, na nĩho twaiguanĩire na tũgĩgĩthaka o ta ũrĩa mendaga. Nĩ twamahũrire seti 3, na niĩ kuma hau mũtũrĩre nĩho wacenjeirie. Magĩkuoya ũgĩthiĩ gũthakagĩra timu ĩyo kana? Straight. Twarĩkia game ĩyo, kiumia kĩarũmĩrĩire ndaheirwo casual labourer kũrĩa Kenya Power nĩ ũndũ wa gũthaka mũbira. Na Ngai nĩ andathimire na njĩra nene tondũ ndambĩrĩirie ndĩ casual labourer Kenya Power in 1988. Ngĩũka ũguo in 1990 ngĩandĩkwo obici kũrĩa Nyĩrĩ commercial, na ngĩruta wĩra o ta aruti arĩa angĩ a wĩra. Number 1, ndarĩ mwega mũno wĩra-inĩ wakwa tondũ ndaumire from ndandĩkĩtwo ndĩ clerk 5. Ndaumire clerk 5 within 2 years rĩ, I was heading a region kũrĩa Isiolo. Ndĩ commercial clerk grade 1. Ũguo nĩ kuga rĩu maũndũ mũrutĩre waku wa wĩra nĩ werutĩire. Ĩĩ, mũrutĩre wakwa wa wĩra nĩ nderutĩire. Naguo indo nĩ ciambia gũka. Na indo nĩ cianjĩrĩria gũka na nĩ ndatamba ngathĩ. No kĩhinda-inĩ o kĩu rĩ, ngĩcoka kanitha-inĩ tondũ mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ ndakĩrĩ na kwagaga kũrĩa mũndũ agagaga. Mbere ngĩigua rĩu around 1995 ngĩigua rĩu ũhoro ũyũ wa wĩra nĩ ndĩranoga. Mĩaka ĩno ĩtano rĩ, ndarutĩra Kenya Power wĩra rĩ, ndiaiguaga ndĩ fulfilled. Nĩguo okire issue ya golden handshake, na niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mageithirio na guoko kwa thahabu. Ngeithia rĩngĩ nĩkuo kũu. Ĩĩ. Thahabu ũkĩoya. Na ngĩkĩgeithio na ngĩkiumĩra. No rĩu kumĩra gũkũ mwena wĩgiĩ jua kali rĩ, maũndũ makoragwo mahiũhĩte mũno tondũ the million shilling ĩrĩa ndonire ngĩritaya, yathire na mwaka ũmwe. Ĩgĩthira biũ? Ĩgĩthira. Wĩna family hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na family, no rĩu mirioni nĩ yoka, ũkerwo biacara ĩna gũkũ, ũgateng'era Mombatha, ũgĩcoka uma na ngiri igana ũgũthiĩte nacio rĩ, irĩ 70. Ũguo ũguo within 1 year rĩ, mbeca nĩ ciathirĩte. So 1996 rĩ, nĩguo ndagĩire mũndũ. Ũtarĩ kĩndũ rĩu. Rĩu itarĩ kĩndũ. Ndiakĩagĩte o tũnyamũ twatigarĩte ĩ, twa gũgĩ support gũgĩka ũhiki. Ũguo nĩ ndekire ũhiki mwega wa kanitha, Na ngĩgĩcoka ngĩkĩanjĩrĩria mũtũrĩre na mũndũ wakwa. Na rĩa mbere ngiuma kũu gũkũ Nyĩrĩ ngĩthiĩ Mombasa. Kũu nĩkuo ndarutaga mawĩra makwa ma gũtwara irio Kongowea, ngatema mĩrigo na gũkũ, ngaikũrũkia, ngona mbeca cigana ũna, ũguo ũguo. No rĩu katika harakati icio cia maũndũ rĩ, no ndaiguaga nĩ kũrĩ ũndũ ũtigarĩte. Ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa ndakũraga ndĩ wobici rĩ, especially ndĩ Kenya Power rĩ, nĩguo mĩtino yarĩ igũrũ mũno. Ya bara. Ya bara. Wathiaga nĩrĩo rĩa mbere kũrekondwo, mbathi yagwa yoraga andũ 62 na ndĩrĩ mũndũ yatigia. Na rĩu tondũ nĩ ndaheagwo ngathĩti wobici rĩ, rĩu nĩ ndamĩonaga o mũthenya. Na ũndũ ũcio nĩ wacokaga ũgoka kĩroto-inĩ. Rĩmwe ngarota maũndũ marĩa ndotire ũtukũ rĩ, kĩroko ngĩcoka kuona ngathĩti nĩmo ndĩrona. Rĩu ũndũ ũcio wa nĩho rĩu ndaiguire. Rĩu ndĩ Mombasa ngĩigua mawĩra maya ndĩraruta, ona akorwo no ndĩrona mbeca rĩ, matirandeithia wega. Nĩguo ndacokire na gũkũ Nyĩrĩ tondũ kĩrĩa kĩega kiumaga ona mũciĩ. Rĩu ndĩ Nyĩrĩ rĩ, he mũthuri mũrata wakwa mũno na rĩu no mũrata wakwa wĩtagwo Cam Diesel. Cam Diesel Motor Vehicle Services. Ũcio nĩwe twambĩrĩirie wĩra wa gũthondeka ngari. In fact, twaripĩaga ngari cia accident. Nĩ twarĩ access motor accessory, twaroraga ngari, tũgoya iria cigũire tũkaripĩa. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wathumbũraga mũno tondũ ngari ici ciarehwo rĩ, ũrakora ĩgaragarire, passengers othe nĩ mathirire, no ngari ĩno nĩ mũkũmĩripĩa na ĩcokio bara. No andũ nĩ mathire Andũ nĩ mathirire, no ngari nĩ mwareherwo nĩ mwaripĩa. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie kũigua mũrigo. So in 2004, 2003 niho twambĩrĩirie ũhoro wa road safety na mĩcũkĩ. Mĩcũkĩ yake push gũkĩhĩtũkio Act of Parliament ya ũhoro wa ũgitĩri barabara-inĩ. Hau rĩu niĩ nĩho ndaingĩrĩirie ũhoro wa ũgitĩri. Tondũ gavana cia mbere igĩũka rĩ, niĩ nĩ niĩ mũndũ wa mbere. In fact, ndathire tondũ twarĩ na qualification yarĩ ũkorwo na macini ya diesel ĩthondekaga injector pump. Nĩgetha wĩna macini ĩyo rĩ, rĩu nĩ ũkũheo qualification ya gũrehe gavana na gũciĩkĩra. Na nĩ kwarĩ na kaũndũ kangĩ thirikari yaugĩte hĩndĩ ĩyo getagwo calibration. Calibration rĩ, yarĩ o ũthiĩ mbombo-inĩ ya ngari ya ndithũrũ, ũthime mbombo ĩrĩa ĩthiĩ speed ĩrĩa thirikari ĩkwenda. So rĩu kaũndũ kau rĩrĩa gokire rĩ, niĩ nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere Nyĩrĩ kũheo marũa ma gwĩkĩra speed governor Nyĩrĩ taũni na kũrĩa kũngĩ guothe tũkũhota. No ũndũ ũcio nĩ wandeithirie mũno. Nĩ ũndũ marũa marĩa ma hĩndĩ ya mbere rĩ, marũa maiki maumaga ngiri ici ithano, na akorwo nĩ gavana rĩ, yaumaga 30,000. Twamĩimportaga na 10,000 tũkamĩendia 30,000. Icio nĩ baida. Ĩyo nĩ baida. So rĩu hau nĩho mũtũrĩre wacenjirie. Hĩndĩ ĩyo rĩ, twarĩ andũ atatũ. Twarĩ Cam Diesel, mũthuri ũcio etagwo Isaac Kebuci, na nĩ twarĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wambũgũ Nyamũ. Wambũgũ Nyamũ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno tondũ we arĩ wĩra-inĩ thirikari, na we nĩ ahotire kuona mbia, agĩũka agĩtũikĩrĩria, tũkĩhota kũrehe gavana ici na tũgĩkĩra ngari. So tũkĩrutithania wĩra hamwe 2004, 2005. Gavana nĩ mwarehe na nĩ mwambia gwĩkĩra ngari barabara-inĩ, nĩ kwarĩ na ũtiganu wagĩire mũnene. Kwarĩ na ũtiganu mũnene mũno nĩ ũndũ tũkĩanjĩrĩria gwĩkĩra gavana rĩ in 2004, record ya 2004 gũcoka na hau thutha rĩ nginya 2000 rĩ, nĩ ngari cioraga andũ 5,000 mwaka ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa twekĩrire gavana cia mbere, it is in record, ciarengire andũ makĩria ma 2,000. Andũ makuaga, andũ barabara citũ mathiraga ĩkĩrenga. Na mĩtino ĩrĩa yarĩ very scary nĩ atĩ ngari yathiĩ yoraga andũ othe rĩ, ona gũtuĩka ngari no ciateng'eraga rĩ, nĩ kwagĩire na change nene mũno na ĩkĩoneka. Na nĩguo thirikari rĩu nĩ yambĩrĩirie twanjĩrĩirie kũruta wĩra nao. No mĩaka 13 thutha ũcio no tũracira ũhoro wa speed governor. Reke tũkiuge thĩna ũrĩa mũnene warĩ between 2004 nginya 2009 nĩ ũndũ rĩ, kambuni iria ciarĩ kuo ciarĩ nyingĩ mũno, na ciarĩkia gũka rĩ, gavana ĩ process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha ĩhĩtũke ĩtĩkĩrĩke gwĩkĩrĩka ngari-inĩ. Twacokire kũrealize andũ mararehe gavana njega magatwara KEBS ikahĩtũkio, no kĩrĩa marekĩra ngari rĩ ti kĩu matwarire KEBS. Ũguo ũgakora gavana njega nĩ yatwarwo KEBS, no ciakinya nĩ gwĩkĩrwo rĩ, marekĩra indo ingĩ. In fact hĩndĩ ĩyo no ndirikane kwĩ nyamũ ciĩtagwo rirĩ. Rirĩ nĩ nyamũ ĩrĩho ya mbini 5, wekĩra ngari nĩ ĩkũrenga, no ũkũmĩrutania ũrĩa ũkwenda. So nyamũ icio nĩ ciakosire mathĩna maingĩ mũno, na nĩho Nĩ ũndũ wa mũrigo ũyũ watũraga ngoro-inĩ yakwa rĩ, nĩ ndeciririe njokanĩrĩrie andũ a speed governor othe. Rĩu twĩ mwaka wa 2009. Ĩĩ, mwaka wa 2009 nĩ ni ndametire mũcemanio wa mbere. Ndirikanaga mũno tondũ ndawĩkire kũrĩa gwĩtagwo Blue Heart Hotel, ngĩta andũ othe ene governor. Twarĩ na mathĩna merĩ marĩ manene. Wa mbere, certificate cia gwĩkĩra governor rĩ, ciarĩ cia mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga, tondũ mathiaga makaprint ihanaine na iria ũraprint, magacitwara thoko magaciendia. Na ningĩ governor wacekaga oĩ nĩ governor, o ĩrĩa wakorerera ũgaceka na ũkaheana maratathi. So gũkĩhiana atĩrĩ, rĩu gũtirĩ na governor iracekwo, nĩ maratathi marendio, na maratathi maya rĩ marĩ na mbeca nyingĩ mũno. So ndeciririe ngĩta andũ othe arĩa mendagia governor hĩndĩ ĩyo, na ndirĩ chairman wao, ngĩmeta ngĩmera idea ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ndĩrenda tũrehe watermark certificates ithondekwo na check paper na ikorwo na watermarks, nĩgetha mũndũ akobia rĩ, nĩ easy nĩ ũkũhota kuona na ũmenye atĩ gavana ici rĩ, maratathi maya macio rĩ ti marĩa mega. Na rĩrĩa twacokanĩrĩirie ũguo rĩ, twathondekire certificate ĩmwe ĩtagwo Speed Governor and Road Safety Association, na ũkarehe kambuni yaku ũkamĩkĩra hau rungu. No nĩ tũramenya ithuĩ kwa Speed Governor atĩ certificate ici rĩ nĩ security marked, na nĩ tũĩ kũrĩa security features ikĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũteithirie mũno. Na hĩndĩ ĩyo the formation of the association rĩ, twaheirwo mandate nĩ thirikari, tondũ thirikari rĩ, twathiĩ gwĩ thirikari rĩ, maugaga o nĩ marenda kũregirĩtwo. No mekũregirĩtie atĩa? Nĩguo ndabũrũtire idea, ngĩmera mahe kĩama, na through Ministry of Transport rĩ, ngĩheo Speed Governor and Road Safety Association of Kenya. Na rĩu ĩyo rĩ, nĩyo ĩhotete gũcover milestone nyingĩ mũno ciĩgiĩ road safety. Ta irĩkũ? Ya mbere ĩrĩa ĩroneka wega mũno rĩ, governor tũrĩ na second generation governors iria ciathondekirwo 2010 na nĩ ciokire gwĩkĩrwo 2013, end of 2013, 2014. Ĩyo governor rĩ, governor ya mbere rĩ, yakoragwo British standard, no rĩu nĩ twĩtĩaga rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, governor iria tũrekĩra ngari rĩ, it's no longer iria cia kũ-import. Rĩu tũrekĩra governor ciĩtagwo Kenyan standard KS 2295. Governor ici rĩ, ithondekeirwo most of them cithondekeirwo gũkũ, ona iria ithondekeirwo na nja rĩ, no iramit threshold ya kuga nĩ KS 2295. KS 2295 rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga gavana ĩno nĩ ĩraregurate ngari yakinya 80. Number 2, ĩrĩ na record. Record ĩkoragwo maita merĩ, kwĩ mechanical record ĩrĩ gavana-inĩ, no nĩ ũkũmĩruta na software yaku, na nĩ kũrĩ online. Arĩa maremirwo nĩ arĩa matahotire gwaka ici mechanical recorders rĩ, twamaheire facility ya online tracking. Online tracking no ta ũrĩa ũtrakaga ngari na car track. Nĩ kuga no ũthiĩ wabici handũ wone ngari ĩrathiĩ wone ngari kũrĩa ĩrathiĩ na ũrĩa ĩreka, na icio nĩ ciahĩtũkirio KEBS. Ĩyo nĩ mileage nene mũno, tondũ ũhoro wa matatũ na rori kwĩrwo atĩ nĩ iroraga andũ nĩ ũndũ wa ihenya rĩ, ũcio twaũcetoririo 2014, nĩ twarĩkanirie na ũhoro ũcio. No iroraga, na nĩho ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini tũguo tũgĩcokereria rĩ, Speed Governor nĩcio kĩhonia. Mwĩrori wa Kameme TV, tũkwamba gũikĩrio hanini, tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra makĩria nĩguo tũmenye hihi kĩhonia gĩa gũtigĩra bara citũ nĩ ciathira makiri ma andũ arĩa makuagĩra kuo o mwaka nĩkĩ.